Tata thikurora thikwenda ni gutiga wahura kendute maira mothe ni bunda guku wiyo kale guthira thie wena yenya ni kumarenda kuma ni mana igode na mawira maingi ngwenda uteithie ka unduri to ni kiureka ici ni njai ndirathura ndari kiugo he mucere ndenda gubanga nigetha uri oranji mwana ni wara hara njeterie nigetha ndimuthambie na twira tungi tuiganona no na maira matirandeka guku ini gukiruta kahe thina tigo ndakora kaundu ngwenda unjikire no na hari uguo ri hena kamithi tukamithi ndungithikiririe na thini ngwenjaniirie na tuguo tutu twitu wanyu ene una baika ngwenda wike atiriri uthio cinindira ndondo-ini wega wikire thabuni we wa mutu wikire wa mai na wage pande utige kuu thini nigetha riri cicoku wega nigetha ona iko hindu kohota kuhura thati ungiremwo ni kuhura ri kai muguruki we niko nditana ikwira uhure ndakwira ungiremwo ni gukira thuri makehurithagia atumia ao ni ndiri athuri ni ndi muthuri koigua ta ndakwira uru kuti kunjira uru kunita kunduira matakanua kana kunjira ngome thi uhure iboko ni ura ndi mwana ni ura unyararite riu ri ai kondu kota kuhurithia ri ndiruka kuhura ri ono korwo ni riri thati thoko ni nie nguhura ako gutiri nduri hotekeka uhurithie ri njuke nigetha ndahura ri ciume giko nario nigetha tondu nona maira gukoma ni manjingeire biu kawiga tondu iga uru ona tikuga wiga uru maundu macio uraria ri ni ma mutumia iho mubugugi mundu ina mutwe muthuku mundu teui mundu taramenya kuri athiite mundu agirindu korwo thaici ahuritwo mbara tarahe kohoro urakiuga guo nikenda mundu to waithako na kena ahurithagia mutumia yake nginya nguo nginya akamurugithia mutumia yake anogete ahurukite hau ni ukuhika kuo tata thikurora thikwenda ni gutiga wahura kendute maira mothe ni bunda guku wiyo